Gera mutambo itu wa Kameme TV Kenya kuria mwena wa Facebook niguo tugithie tutaukitwo ungikorwo na kiurio ro giothe kigie indo cia Google rege kuria gukiri na indo cia Google rege ciendagio no ugiturie guku studio tondu ndi na afitha wa kuma kuria ruhonge-ini rwa kuhitana na indo cia Google ruhonge ru rwetagwo Anti-Counterfeit Authority kana ACA niwe Agnes na twinake guku thiini wa studio niguo atuteithie gutaguko na tutanaikiria he reciria ukurikagiriria gutuhe rege maini na tukuranagia horo wigie indo iria rege cikiumaga na nja na wagitariria horo wigie thimo na he reciria ukurikagiriria na ningwenda urikiririe niguo hihi tukingire kaundu-ini kangi reciria riu nyuma nario riuma ria indo iria ciroka kuma na nja maita maingi ni turagio cingagira niki murekaga cingire niki na koguo no nyende kwira mwiroreri na niguikara ngiugaga muici ndathiaga kuiya nigetha anyitwo athiaga kuiya akimenyaga ni ebangite ndakanyitwo no nake uri urarora ni aikaraga agithondekaga akongerera kuburi haha ko ni nyumba kana akongerera koguo ona ithuĩ twi Anti-Counterfeit Authority ni tuthiete tukiongagirira kuri strategies mibango iria turekirira turahuthira nigetha tuhote gukorwo tukinyita indo iria ciroka na njuge indo icio cia guka tondu nicio irakoragwo nyingi muno ni twikiriire undu twitaga import declaration haria uria mundu athiaga akaihuria ni undu wa magoti indo iria ararehe tukiongerera nigetha tugakorwo mundu akirehe indo akihuria declaration iyo akaihuria brands iria ararehe maritwa ma indo iria ararehe na ni indo cia muthemba uriku nigwirire haria kabere indo itari maritwa ni ciagiririo koguo mundu akiandika akihuria niki ararehe ndangiuga assortment ndangiuga ati itire na maritwa tondu already ucio ni undu mugirie ni watho koguo mahinda maria mundu aihuria niki ararehe na nitumwiraga ona hure mbica nigetha riria aihuria na atuma ithuĩ twi ruhonge rwa Anti-Counterfeit Authority tukahota kurora na maita maingi ni twiraga mundu kindu kiu uria twakiona wakinyia no tugeka atia ni tugakinyita kana ni tuga uthuthuria makiria kindu kiu kihota gukorwo gikia Google koguo tiga kurehe mundu angigithio na mbere arehe ri riu tugakorwo na ithuĩ ni tweka atia ni twamenya kindu kiu ni kiroka koguo maundu no marathie magicenjagia nigetha tuhote kunyihia indo iria ciroka na reke ngurie hau kuma riu tuge kaundu kau kambiriria ka mundu kwandikithia kiria aroka nakio ri munyihitie na gikiro kiigana atia indo iria ringi ciraingiraga ukiringithania na iria ringi thaa ici ciraingira kejuge iyo ni statistics tureka ndagika-ini ino tutikoretwo twikite uguo ihinda iraihu ni ta mwaka umwe muthiru koguo no ni turona hena utiganu ni tondu uria indo irokaga maita maingi tugakorwo ni turarugamia ringi ona tutakumenya niki wega niki githiini ni tuhotaga kwaraniria na andu a honge ici ingi aria onao marahuciana na kurora indo iria iroka tukahota kwaraniria na tukahota gucirora wega makiria koguo statistics icio kenjuge ni kindu turaroreria thaa ici na ni tugukorwo tukimuhe statistics icio ica ikuhi njuge ona huria biashara ona gutuika ucio ni uthuthurio na ithuĩ tugukorwo tugika hindi yo turarora statistics no twende kumenya kana ni marona ta marateithika nigetha mangikorwo ithuĩ tuhota gukorwo tugiciria hihi ni marateithika muno na korwo ringi marona ta hatari no teithio uraumana na introduction iyo no reke njuge ni teithĩtie ni tondu hau kabere-ini ni urakoraga kindu kiroka kuma na kuu nja ni kindu kiganda giguku koguo giguka kiandikitwo made in Kenya kiganda giguku maritwa ni maguku no gikirehwo kirarehwo kiandikitwo made in Kenya kuma nja na woria mwene kiganda akauga we ndari kindu ta kiu arehete tondu angikorwo ni mwene kiganda wonire reke athondekithirie nja nigetha
hihi anyihanyihie ngarama ri ucio ni undu ungi no ru mwaria mwene kiganda agakwira we ona ndari kindu ta kiu ari ekate aetia kumana kuunja koguo maundu mau ni marathie manyihanyihite hau kabere ni turonaga ukona bairo ni cioka wa miroro ukona ni teria thondekagirwo guku woria mwene akauga ihiti yakwa ukona ni hoka tumaguta indo we kadhaa koguo hau haindo icio cia guthukia iganda iria ci guku no njuge ni nyihanyihite na undu uria ungi turehete nigetha tuhote gukorwo tugi compare ri ni ene iganda ri ene maritwa maya ri Kimani ungithie utiga nyumba yaku ihingure muici oke ahituke na kindu onawe you are to blame koguo ene iganda ni tumahinyiriirie mahote kwandikithia indo ciao kwandikithia ni ku protect ni mauga kindu kiu ni giakwa gitikahuthirwo ni mundu ungi na makinyuki ikinya ringi hena kindu tureta recordation nayo ni ya magatuhe kindu kiu mathie ma protect kuria kipiri kana kuria kungi protection yekagwo ri magatuhe information kindu giakwa gitagwo na mbica nino gikoragwo kipakitwo uu magatuhe information yeyo atiriria tuona kindu kirauma na kuunja ri uguthio haria database ine yaku ukona kweli kindu giki ni kiangania ukamuhurira thimu kana ukamwetha ru ukahota gwika atia kunyitithania na toguo ndauga indo iria cirokaga ru cia ni cokete thi leke tutanaingira kaundu-ini kau kangiri hena mĩario haha ya minister wa ihinda riri wa ugima wa mwiri aritie hindi ya igongona rimwe ria gucina indo imwe cia ngungo tuigue mĩario yake niguo tucoke tumithurime. The Ministry of Health, pursuant to the Tobacco Control Act 2007 and other applicable laws, hereby, and today I'm doing it, hereby suspends all existing licenses and import clearance related to the manufacture, importation, distribution, sale, all promotion of nicotine and related products with immediate effect. All persons and entities previously licensed are now required to reapply within 21 days and submitting full compliance documentation for consideration. We are going to do a very serious compliance vetting system going forward. It will not be business as usual. You must account for what you bring to our country. You cannot have the luxury to destroy our young people. We, those of us who have been given the responsibility to protect the health of our citizens, we will do our duty morally and within the confines of the Health Act and the Constitution. So we are telling them you must reapply afresh. Ucio ni minister wa ugima wa mwiri Aden Duale akiarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ imwe cia indo iria cigĩkoretwo citakinyanĩirie ikĩro na ona mĩthemba ya ndawa na indo icio Duale arĩrĩria ũhoro ũciĩgiĩ hihi cirĩ o rungu rwa indo iria tũratarĩria. Indo icio minister araria ũhoro wacio ndaigua tararia muno ũhoro wa indo ciĩgiĩ thigara, indo ciĩgiĩ maũndũ ma Tobacco Act na nĩ ihucianĩte hanini na ũrĩa ithuĩ tũreka, no ta ũrĩa ngugĩte kabere nĩ harĩ ciũngano cia thirikari nyingĩ ihutĩtio hau tondũ wa mbere nĩ aria ũhoro wa indo iria itakinyanĩrĩtie ikĩro na indo iria itakinyanĩrĩtie ikĩro nĩ iria njugire nĩ ndiragwo nacio nĩ Kenya Bureau of Standards na nĩo mandiraga na ũhoro ũcio. Nĩ aria ũhoro wa indo iria iroka gũthũkia, indo icio iroka gũthũkia rĩ no cikorwo nĩ icio itakinyanĩrĩtie ikĩro na no ikorwo itikinyanĩrĩtie na nĩ cia ngungo
nĩ cia ngungo tondũ mahinda marĩa thigara ĩroka yandĩkĩtwo hihi rĩtwa fulani, koguo mũgũri egũkorwo agĩciria nĩ ĩrĩa oĩ, no agacoka gũkora nĩ kĩndũ kĩngĩ. Na thigara nĩ kĩndũ gĩgĩthiaga nginya thĩinĩ wa mwĩrĩ biũ nginya mahũri-inĩ, na nĩma o ũguo arauga nĩ kũrakorwo na indo nyingĩ iria andũ aitũ ethĩ marahũthĩra cikamathũkia, na makahũthĩrwo nĩ aya mararehe indo cia ngungo, tondũ aya indo cia ngungo nĩ maramenya mũndũ ũyũ mwĩthĩ endaga kũgucia thigara na, tondũ nĩyo arũgamĩte na arata ake nĩ mekuona nĩ wa kĩrathi kĩrĩa arenda. Hĩndĩ ĩrĩa maikarĩte aranyua kanywaji, kĩndũ kĩna nĩkĩo kĩrabatarana mũno, nĩ tondũ nĩ marenda kwĩonanio nao me harĩa. Koguo nake mũndũ wa ngungo akamenya ngũmũrehere no mũrenda, no nĩ ndĩramenya tio. Koguo nĩ tũhucianĩte hanini na ũguo wothe auga. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩ arauga compliance nĩ gwĩkĩrĩrwo nĩ kuongererwo hinya. Na hĩndĩ ĩrĩa compliance yongererwo hinya, ona ithuĩ tũrĩ oho, tondũ ona ithuĩ twĩ iria ciĩtagwo enforcement agencies, nĩgetha arĩa angĩ makĩrora kũringana na watho wao rĩ, ona ithuĩ twĩho nĩgetha tũkarora. Na gwĩ kĩndũ gĩtagwo multi agency, he hĩndĩ hihi yakĩrĩ na hinya mũno makĩria, no ona rĩu ĩrĩ o kuo, nĩ tondũ ta rĩu indo cigĩingĩra harĩa kũrĩa mĩhaka-inĩ rĩ, cingagĩra nĩ ikũrorwo nĩ KRA, nĩ ikũrorwo nĩ Kenya Bureau of Standards, nĩ ikũrorwo nĩ andũ a health, kwĩna andũ aingĩ mahucianĩte. Na nĩ kũrĩ na mũtaratara wathondekirwo o kahinda we gathiru, na watho ũkĩhĩtũkio, wa gũkorwo andũ makĩnyitana nĩgetha marore indo iria iraingĩra thĩinĩ wa mĩhaka. Koguo hĩndĩ ĩrĩa cabinet secretary wa health ekwaria ũhoro wa compliance, andũ othe me hau, all the organizations iria ihucianaga ciĩ hau. Koguo ona ithuĩ ta Anti-Counterfeit Authority tũrĩ o hau, nĩgetha tũkarora rĩrĩa kĩndũ kĩu kĩanyitwo gĩgakorwo gĩtikinyĩtie ikĩro, nĩ kĩa ngungo, ndarĩhĩire tax, akorwo nĩ mũndũ ũcio agĩtwarwo igoti-inĩ, ekwandĩkĩrwo macio mothe. License ĩyo ĩkĩaga kũrenew rĩ, egũkorwo nĩ andĩkĩirwo marĩa mothe atahingĩtie. Koguo ũgakora mawatho marĩa mekuo nĩ maroka makanyitithanio thĩinĩ wa ũguo ndeta multi agency. Alright, na inyuĩ nĩmo koragwo mũtaratara-inĩ ũcio rĩngĩ wa gũtwarana magoti-inĩ, na angĩkorwo nĩguo rĩ, hihi mwĩna macira ta maigana ũguo igoti-inĩ? Macira nĩ tũkoretwo na maingĩ, njĩtĩkĩria ndikambe kuga namba oro rĩu, no nĩ tũkoretwo na macira maingĩ tũkoretwo namo, magathiĩ igoti-inĩ, rĩngĩ nĩ megũikaikara, no megũtuo na magakinya kũringana na watho wa Anti-Counterfeit Act, ĩrĩa watho wa igoti rĩatua tũthiaga tũgacina, kana kũringana na indo iria ciĩkuo, rĩngĩ nĩ tũkwĩrwo indo icio kĩngĩ analyze gĩkorwo ti kĩndũ kĩngĩthũkia mũndũ rĩ, rekei kĩ dispose na njĩra fulani. Koguo nĩma nĩ tũthiaga magoti-inĩ, na nĩ tũkoretwo na macira mamwe tũkoretwo tũkĩhota. Ta rĩu ingĩririkana nĩ harĩ cira twĩrĩga gũkorwo tũkĩ-destroy indo Kenyambe njoke harĩa ha health. He ndawa ciĩho ciĩtagwo P2 gũkĩrĩ o arĩa mahũthagĩra. Na kahinda we gathiangĩte, igoti nĩ rĩatuire container ng'ima ĩcinwo. Koguo no imagine ndawa ta icio igĩcinwo nĩ value ĩigana atĩa. Na mahinda marĩa igoti rĩatua indo icio icinwo, tũthiaga gũcina twĩ hamwe. Nĩ tũgwĩta ona mũrũgamĩrĩri wa wabici ya ODPP na wabici ya Attorney General, nĩgetha magoka makona watho ũrĩa itua rĩrĩa rĩratuirwo kũrĩa igoti-inĩ rĩ, nĩma indo icio nĩ ciacinwo. Nĩ twĩtaga nginya mwene indo iria ciratuirwo icinwo. Koguo igakorwo indo ici igĩcinwo kũringana na watho nĩ tweka atĩ nĩ ciakinyanĩra mũico. Na nĩ ngugĩte harĩa kabere atĩ indo no itwarwo igoti-inĩ na no ciĩkwo kĩndũ tũreta compounding. Compounding nĩ delegation tũhetwo nĩ watho, handũ ha indo icio igatwarwo, cira ũcio ũgatwarwo igoti-inĩ ũgaikara rĩ, ũgakorwo
munene wa Anti-Counterfeit Authority ri na aria twi nao ni mahetwo hinya hindi ria mundu oka akauga ni ndetikira indo ici ni counterfeit watho ugite mundu ucio atwirwo arihe value ya maita matatu ma market value ati kindu kingiko kiumaga 5,000 agatarirwo kuringana urarehete indo 200 koguo ciahurwo maita na 5,000 ni mbeca cigana ukariha fine iyo koguo ugoka ugatwirwo kuringana na watho ucio na ugutwirwo ru ni this committee iri thondeketwo ni ad hoc committees cigakorwo ni irahuthika gutwarithia matua macio niria twitaga alternate dispute resolution koguo kwakora ringi tutinatwara maundu mothe igoti-ini no magoti-ini ni tukoretwo na macira marathi na mbere na njuge haha riria turatwara macira igoti-ini he hindi ODPP meriga kuga delegated powers ni mamba gucicokera koguo turi amwe aria icio delegated powers cieheririo no na cieherio tukoragwo twina legal services aria ru marugamirire watho gwitu Anti-Counterfeit Authority koguo nio mathia makarutithania wira naki na wabicia prosecutions nigetha cira uyu ugathie nginya muico kuringana na uria wagirire cira uyu ugakorwo ni investigations iria cieko maundu mothe ni mahakikisha ni mekate ni marumirirwo kuringana na uria kwagirire taru ni uririo horo wa fertilizer ucio ni cira umwe turekate turarumirira no wagweta horo wigie maundu meri maria hihi ngwenda tutaukirwo na njira njegega wa mbere ni horo wigie dawa na kuri na ripoti yarekereirio mwaka wa 2019 ni ruhonge rwa dawa kana bodi ya dawa iria kioikaine ta Pharmacy and Poisons Board na ikionania ati gicunje kia 20 nginya 25 kia dawa guku Kenya ni dawa citakinyaniirie ikiro ndiwe kana kuringana nawe kana no thuthurio ria ringi ruhonge ruria urutagira wira ruikite no rwitikanirie na uthuthurio cio na kana hihi maundu macio ni macenjetio tondu iyo yari report ya 2019 maundu tha ici marugameire hana dawa ici riria ciguka guku citakinyaniirie ikiro effect hana ati kejuge no jitikanirie na Pharmacy and Poisons Board na toria gugite hau kabere ici ni irire yonanie no kuhiha kiri kiwango fulani gitatikitwo into account in the 20 to 25% koguo no ikorwo ringi ona iga iguru dawa icio itakinyanirite ikiro maita maingi ni ikoragwo ni icio cia ngungu icio cia mihianano ati to ikiro itakinyanirie kuringana na branding kuringana na maritwa maria kana miumbire iria ihuthikaga ugakora dawa icio kweli cia thuthurio kona itikumanite na ene kiganda kiria githondekaga dawa icio na riu hau niho ningi tukagira na njuge nitunyitanagira na Pharmacy and Poisons Board itanamba gucokeria ke njuge taruira niturari na mucemanio ino ya online na njira ya mitambo na turaraniria muno na andu metagwo Kenya Association of Pharmaceutical Industries na angi mahucianite na maundu ma dawa na onakorwo ni mibango iria twikirite no turamirumirira no uraigua counterfeit kana uyo wa indo cia Google arathie ona haha ni wa munyita agacenjia strategy koguo no marathie magicenjagia no na ithuĩ tukiri okuo no turarutithania wira na makiria tugakena ni tondu wa kunyitanira nginya nene dawa ici nigetha mahinda maria marathie macenjetie strategy ene dawa onao ni megutwira na ihenya haha ni hathire ona koguo na ithuĩ ni twacenjia twekira undu fulani koguo dawa ciekuo na no turakihurana nacio nyambe titirithie njuge dawa ni kuri iria twikaga na rege cikira guku chemist-ine irio guku no ru chemist nayo ri nuona watho ucio waigua cabinet secretary ari uhoro wacio chemist nacio kukiri mawatho maria marumagirira na Pharmacy and Poisons Board ni makoragwo makifuatirira muno
ndiũ kana wanathi chemist ugakora kanyamũ kandĩkĩtwo harĩa igũrũ kalebo keritwo certified. Koguo Pharmacy and Poisons Board nĩ marũmagĩrĩra mũno nigetha chemist ici igakorwo cigĩkate certify. No ũgĩkore hihi kũrĩ o mũndũ ũrendia ndawa na ndahetwo rũtha nacio rĩu no acio tũkiugire ici. Ngũthiaga kuga andũ aingĩ nĩ mahĩtanagia ũhoro wa ndawa icio itakinyanĩrĩte na ndawa iria twĩtaga generic. Na rĩu ndawa icio twĩtaga generic rĩ itikoragwo ci cia Google nĩ tondũ ikoragwo ithondeketwo kũringana na mwene ũrĩa wathondekete kĩambĩrĩria rĩ agathie agakorwo ena marĩtwa make, nĩ athondeka ingredients, nĩ athondeka kĩ, nĩ aheagwo ihinda rĩa mĩaka ĩigana ũna, maita maingĩ ikoragwo arĩ mĩaka 20 kũringana na nĩ indo cia mũthemba ũrĩkũ. Hĩndĩ ĩrĩa mĩaka ĩyo yathira ya gũkorwo akĩ-enjoy wika rĩ, formula iria arahũthĩra no ihũthĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ. Na ingĩhũthĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ, bata nĩ ndakahũthĩre marĩtwa ma mũndũ ũrĩa wa mbere. Icio nĩcio generic. Nĩ tondũ mbeca iria, resources iria ũrĩa ahũthĩrĩte nĩgetha agakinya gũthondeka ndawa ĩyo ĩmwe rĩ, nĩ aheo rĩu ihinda rĩu rĩa mĩaka ĩyo nĩgetha ahote kwendia agakorwo nĩ ara-enjoy wika. No ũyũ woka gũthondeka generic, oya formula ndanathiĩ through ũthuthuria ũrĩa mũndũ ũyũ wa mbere athire through. Koguo cost yake no nini. Na nĩkĩo wonaga generic igĩkorwo rĩngĩ ciĩna raithi tondũ cost yake nĩ nini. Koguo generic ti counterfeit. Generic ti cia Google. No nĩ onacio nĩ ũgũkora rĩngĩ nĩ iroka ikendio ci cia Google, nĩ ira counterfeitwo. Koguo counterfeiter makoragwo makĩrora nĩ indo irĩkũ iragũrwo mũno makaingĩra ho. No nĩ ndenda gũtĩtĩrithĩria hau mwĩroreri ndagathiĩrwo generic yauge ĩyo nĩ counterfeit. Ĩyo ti counterfeit. Kaũndũ kau kangĩ ngwendaga hihi tũgĩe na ũtaũku mwegega nĩ ũhoro wĩgiĩ mawatho marĩa mahũthĩkaga. Mawatho marĩa maigĩtwo rĩngĩ marĩa mũrũmagĩrĩra na makamũteithĩrĩria harĩ wĩra wa kũhĩtana na ndawa ici. Ti ndawa, indo ici, indo cia iria citagĩkinyanĩirie ikĩro. Mawatho macio kũringana nawe nĩ ũrona ta magĩrĩire kana rĩngĩ mũngĩheo kanya nĩ mabatiĩ nĩ gũcenjio, na mangĩcenjio ũngĩendekithia maũndũ ta marĩkũ mongererwo ho? Kenjuge mawatho marĩa twĩnamo, ta rĩu watho ũrĩa tũhũthagĩra wa Anti-Counterfeit Act wa mwaka wa 2008 nĩ ũthiĩte ũguo ũgathiĩ ũkĩongagĩrĩrwo kũringana na ũrĩa thoko ĩracenjia, kũringana na ũrĩa maũndũ marathiĩ macenjetie. Na koguo no njuge for now watho ũrĩa tũrahũthĩra nĩ strong, no hihi hatingĩkĩagwo maũndũ marĩa mangĩcenjio watho ũtuĩke wa gũkinyanĩra makĩria. Ta rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũrakora atĩ thoko nĩ ĩcenjetie, ũgakora thoko rĩu ti gũthiĩ nduka-inĩ, nĩ kũingĩra thimũ-inĩ ũgathiĩ ũgekĩra kĩrĩa ũrenda na ũkahota kũgũra ũrĩ o harĩa ũrĩ. Na counterfeiter nao makĩrĩ o kuo. Ũgakora rĩu o ũguo e-commerce ĩrathiĩ yongererekete rĩ, noguo na counterfeiter arona andũ rĩu nĩ matiga gũthiĩ nduka-inĩ, maragũra kĩ online. Koguo nao magakorwo nĩ maraingĩrĩra, na maingĩrĩra onao gũkorwo nĩ marendia thĩinĩ wa mĩtambo. Rĩu ũgakora nĩ hagĩa na a need, tondũ hihi watho ũrĩa twĩnaguo rĩ ndũingĩrĩire mũno makĩria ũhoro wa kĩ wa kwendia mĩtambo-inĩ. Koguo ũcio nĩ ũndũ ũmwe hihi ũrĩa ingiuga hihi ũngĩenda kuongererwo hinya nĩgetha tũhote kũmenya ta bũrũri witũ rĩ, o ũguo tũrathiĩ embrace-ĩte, twĩtĩkĩrĩte atĩ nĩ tũrauga thikũ ici it's a global village. Na nĩma o ũguo tũrathiĩ twĩtĩkĩrĩte rĩ, na mĩtambo ĩkahũthĩka mũno rĩ, noguo ona ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩthondeka mawatho nĩgetha tũtigetĩkĩrie counterfeiters aya indo cia Google makorwo makĩhũthĩra mĩtambo ĩyo kũrehe indo. Ndũkariganĩrwo rĩu hĩndĩ ĩrĩa marahũthĩra mĩtambo nĩ mehitha makĩria, tondũ egũkũrehera gwaku mũciĩ. Rĩu ũrĩa tũngĩthire kũrĩa nduka-inĩ tũkore indo kana thitoo yake, rĩu gĩkanyitithania raini cia hau ĩgakorwo nĩkĩ harĩ ona hinya. No gũkĩrĩ o maũndũ marĩa tũragĩka, andũ aitũ no marathiĩ na mbere na kũrora, no ũkũnjũrĩtie ũhoro wa watho, koguo hau no hakorwo hakĩbatarana. Kenjuge mawatho
oguo ngugite ni mathiaga magicenjagia ta riu ukona fine ile ikoragwo ho watho-ini witu hindi ria mundu anyitwo atwarwo igoti-ini ikoragwo ari ungikorwo ni hindi ya mbere ukuhurwo fine ya maita matatu value ya indo iria wanyitwo nacio ati ungikorwo wanyitwo na indo cia milioni 1 fine yaku igukorwo i milioni cigana 3 riu counterfeiters ona to maragithoma akamenya ndikunyitwo na cia milioni mukunyitana cia 100,000 handu ha milioni iria 3 ingirihire ri nguriho 300 koguo gakora ni marathio nao magithiururukanaga na watho na tondu watho ringi gukorwo ugite tua maximum kana tua minimum riu riria wauga horo wa maximum mundu ni aramenya ati gutiri hindi angihurwo fine ikirite hana koguo ni arakorwo ekite mathabu make akamenya inginyitwo haha niho ngacokeria na ningahota kuruta mbeca ici koguo hihi ucio ni undu umwe tungibatara kurora nigetha magatiga gututhiururuka uguo ni tondu ni turona maita maingi manyitwo urakora maranyitwo na indo nini muno na ni egukiuga icio nocio ndinacio hatangikorwo hihi hena information ingi ya gugitwatwara kuria ringi arakiruta koguo mawatho mathiaga magicenjagia kuringana na uria maundu marathii alright wanaigua kana hihi ni tukionete na ona ni imwe cia riboti iria ringi tukimemerekagia tukaigua indo ta maguta cukari ni ciakinya ringi kundu ta gicua-ini ciatuika citikinyaniirie ikiro cigatuika ni cirathurimwo ni thirikari honge itiganite ringi hamwe na ruhonge rwanyu tugacoka tukona ningi ni ciatuika ni ciarekererio thiini wa thoko guthiaga atia na niki gikoragwo kihanikite cikamba kwirikana citikinyaniirie ikiro ningi riu cigacoka cigatuika ni ciakinyaniria ikiro kejarie kuringana na watho witu uri ithu tura implement na niguo cio wa Anti-Counterfeit Act ni tondu indo itakinyaniirie ikiro ni njugire ni cia Kenya Bureau of Standards no ringi ni ugukora hindi indo irakinya ikanyitwo ri ikoragwo ari ni ura suspect na nikio wonaga ona mundu atwarwo igoti-ini eragwo until proven guilty ati ginya atuike ni beyond reasonable doubt ni atuika ni ma guilty ni kina gikuyu ni atiga gucukirwo riu hindi ria atatuirirwo ri uthuthuria no urathie na mbere koguo hindi yo indo icio ciakinya kuria gicua-ini ri ciakinya ringi ni tukuhetwo information na tondu information iyo yoka ri ni ithuĩ riu tumenye kindu kiu no nginya urugamie nigetha murore riu ringi ni ukuona media ni twagiuka na ni twauga indo ni cianyitwo na ringi tutiikite analysis yuma suspicion tondu heirwo information no te prove ire ri ndungiuga kindu kiu ni kia Google kana gitikinyanirie ikiro riu hindi yo ciakinya ri ni ukuona indo icio ni cioywo ni ciatwarwo lab ni cioywo ni ciathie ni ciekwo testing ni mo analyze riu hindi yo ki analyzewo ringi ugakora uri ukuheanite information no korwo ndiumaguo koguo kindu kiu no nginya gikirekererio na ni twikaga uguo ro na ithui ni ugukora ringi ni twaheo information ni wanyita indo ni ciakinya mukoya mugathi mugeka analysis mukoya mugathi mukarora ko ni packaging na ki mukona ni ma indo ici ti cia Google riu no amenya tutingikiuga no nginya ikone cia Google no tondu ndi tugwitite haria media ri kana he mundu wirire andu a TV na radio ukai hena indo iranyitwo ri ni twanika no twanika tutauma na uma yuma suspicion in that instance riu gucokia mwihoko tondu riu andu ringi matigagwo magiciria thirikari ni irarekereria andu mari indo citakinyaniirie ikiro kana mahuthire indo citakinyaniirie ikiro mucokaga gucokia kana ni atia ni njira iriko cingihuthika cia gucokia mwihoko ucio kwi muingi njira iria hihi cingihuthika kuringana na woni wakwa riu ni woni wakwa na of course kuringana na Kenya Benjarie kuringana na Anti-Counterfeit Authority njuge riria twonire undu ucio ni urathie ukarehe lack of trust ni ratuma andu magie na mathangania riu
tutekite analysis ni turageria muno tukaga kwamba kwanirira tugakorwo undu uria urauma ni wanirirwo ni undu uria twina uma na hindi iyo tuga undu turamenya twina uma kaba twarie uma wa indo nini no ni indo turamenya ati ona mungigoka mwi Kameme TV ni tukamwira indo iria mwanireire muthenya munari nicio ici turacina umuthi ni tondu hindi ria twanirira igakorwo ni cianirirwo no tweka uthuthuria ikaga gwika gukorwo ti cia Google ni ugoka unjurie indo iria mwanireire ri ni mware ciathire ku riu ukona ni haragia na kaundu kau koguo turi ruhonge rwa Anti-Counterfeit Authority ni turageria muno tukamba gwika uthuthuria witu nginya muico nigetha tukiheana information tugakorwo turaheana information ya undu turamenya na hau ukunjuritio ha gucokeria muhuthiri wa indo ici witikio ati kindu kiria kirahuthika ni kiama kenjuge ti undu muhuthu no turakigeria nigetha no njugire no awareness ingibatarana muno makiria na hihi gwitikania ni tondu ni njui andu aingi ni makoragwo na mathangania ma kuigua ungiona ni ciarekio hau hari undu urathire na mbere to nginya hako hari undu urathire na mbere na ni weka wega ni kugweta uguo tondu kaingi ni mamacio nimo makoragwo meciria ringi he mundu urarire mbeca arakirekereria indo cikiingire thiini wa thoko na ne gukoretwo na maabitha a ruhonge rwa Anti-Counterfeit aria makuruhanitio nginya na uhoro wigie kuria mahaki niguo marekererie indo ringi cingire thiini wa thoko na kwa muhiano he cira wa umwe wa ekwirwo mweri-ini wa Januari na ekwagirwo uhoro wigie kuria mahaki ma ciringi mirioni 40 maundu ta macio namo mathiaga atia kana mahithagirirwo matikamenyeke kenjuge oguo ndauga hau kabere nginya mundu atuike ni atwirwo ni guilty kiugo kiu guilty he kiugo ndiracaria na gitiroka biu ndungimutwira taru hindi iyo uhoro ucio wa gweta wa Januari ketuge ona ithui no undu watukorire na ndikuga ni undu wa ma kana ti wa ma tondu aria marehire uhoro ucio ri uthuthuria uria mekire ri tutimaiguite ringi na hihi no tukumaigua hindi ria magakinya handu matwire ni tuona ni wama kana ni tuona ti wama hindi niguo tukamenya uma wiha riu o hau ndangukite uhoro wa kuga kwanirira mbere ya ku prove hangigakinya ukorwo ti undu wa mari mundu ucio ni athukiirio ritwa na ndirauga hakinye ti undu wa ma tondu ni ndiui na kuringana na mawatho ria mahana no nginya akinya handu atuike kweli kwarima nigetha atuike niguo gwathire nigetha atuike milioni ici 40 ni arire not right now tutingiuga ni tuwi tondu ya kinyire tutekwaria uhoro wa mundu ucio mweri thiini wa ruhonge ruru mwana korwo na mundu wikite maundu ta macio guo kana ciiko ta icio guo cikeyumire na cigatwarithio mutaratara-ini wa watho nginya cigakinya haria mundu agatuika ati ni onekane na mahitia ndigwiciria ni ndirona uhoro kinyite muico gatuika ni akinya handu ni atuike na mahitia tondu ona aria hihi mundu hihi wanakorwo arugamitio ni ukona ni investigations ni cieko agakinya handu agacokio koguo ngwiciria undu uria umwe uri wekika ni wa tene muno koguo ica ikuhi tutionete ni uguka ukerwo ni tura investigate mundu muna agakirwo step aside agathie investigations igeko akaheo a clean bill of health agacokio wira-ini na tondu ruhonge rwitu tiruo rukoragwo rukihuciana na investigations icio ri ndigenda kwaria muno investigations ithiaga atia no aria managwetwo icokaga igacoka tukerwo ni acokio na koguo nikio ngugwetete hau ni tukoretwo na mathangania muno ta bururi wa Kenya kuona no nginya hako hari undu rathi na mbere to nginya koguo hindi ria indo muona ni cianyitwo na ni ciacokio ni kuga uthuthuria wa kinya handu weka atia
woneka indo icio irarĩ njega. Na rĩu tũtingĩheo information twĩrwo kwĩna kĩndũ kĩna kĩrakinya poti-inĩ na nĩ tũreciria nĩ kĩa Google. Tuge tondũ tũtiũĩ tũtikũrora. No nginya tũrore. Ũcio nĩguo wĩra witũ. Kũmũgitĩra. We wĩ mwĩroreri. Kũmũgitĩra. Atĩ hĩndĩ ĩyo twanyita container ĩyo ng'ima ya indo rĩ, no nginya tũcithiĩ through tũcirore wega. Kĩakorwo nĩ indo itarĩ njega, rĩngĩ itikinyanĩrĩte ikĩro, Kenya Bureau of Standards me hau. Akorwo nĩ icio citũ ithuĩ tũrarora cia Google na ithuĩ twĩ hau. Twarora tuone ti njega rĩ, tũtikũreka ithiĩ thoko-inĩ. Na nĩcio icio tũkoragwo maita maingĩ tũgĩcina. Nĩ tũcinĩte indo cia makĩria ma birioni ng'ima. Nĩcio icio tũcinaga. Nĩ tondũ tũtirenda icokerere mũhũthĩri, rĩngĩ yũke mũthurumu kĩ ũgima wa mwĩrĩ, nĩ tondũ maũndũ macio mekuo. Kana nĩ ihũthĩrirwo gwaka nyũmba, nyũmba ũkona nĩ yambĩrĩria crack, na rĩngĩ nĩ thimiti counterfeit ũhũthĩrirwo, kana nĩ kĩndũ kĩna kĩhũthĩkire. Nĩ wona rĩngĩ maũndũ ma thitima. Koguo rĩrĩa twaciona na tũkona nĩ marĩ, icio nĩcio tũnyitaga. Na nĩkĩo ũthuthuria wĩ wa bata mũno mũno mũno. Nĩ tondũ ndũngĩrora kĩndũ tu na maitho uge gĩkĩ nĩ kĩa Google. Kana ũkĩrore ũguo na maitho uge ĩno nĩ counterfeit, kana nĩ ndĩkinyĩte ikĩro. No nginya ũgeka ũthuthuria zaidi. Na ũthuthuria ũcio nĩguo tuonagia ũtheri. Hena ripoti ĩrĩgĩte kũrekererio nĩ bũrũri wa Amerika. Na ripoti ĩno yagwetire bũrũri wa Kenya. Ĩrĩ ta ũmwe wa mabũrũri marĩa matongoretie na gĩkĩro kĩnene mũno gũkorwo kwĩna indo icio tũragĩta cia Google. Na bũrũri wa US waheanire gĩtũmi gĩa kuga atĩ nĩ tondũ gũtirĩ na mĩtambo ĩgacĩrithĩtio kana ĩgacĩrĩte, mĩtambo ĩrĩa yũĩkaine ta IP, ya kũhota rĩngĩ kũng'ethanĩra na ũhoro ũcio wa indo cia Google. Na hau nĩho ngwenda rĩngĩ ũtũtarĩrie mwĩ ta rũhonge rũrũ ũhoro wĩgiĩ mĩtambo mũtwaranĩte naguo nginya ha nĩguo rĩu kwanjĩria rĩngĩ kũhĩtana na maũndũ maya. Nĩ ũkũgwetete hanini no rĩu nĩ ndĩrenda ũrikarikĩre. Kenyambe njuge o thĩinĩ wa ripoti ĩyo rĩ, nĩ maugĩte Kenya nĩ tũraruta wĩra mwega. Na nĩ tũkoretwo tũkĩrutithania wĩra mũno na kambuni cia Amerika na to cia Amerika. Nĩ gũkoragwo o ũrĩa ta rĩu Kenya gũkoragwo na Kenya National Chamber of Commerce, gũgakorwo kwĩna KEPSA, kwĩna Kenya Association of Manufacturers, ona mabũrũri maya mangĩ nĩ makoragwo na ngurubu iria manyitanaga na magakorwo nĩ maratwarithia kũringana na mawatho marĩa mekuo, makenda gũtĩtĩrithia nĩgetha mawatho matuĩke ma kũhũthĩrwo. Koguo nĩ tũkoretwo tũkĩrutithania wĩra na makambuni macio na nĩ tũkoretwo tũkĩnyita indo mũno mũno kũringana na kambuni cia Amerika. Na nĩ tũrĩ na ũma atĩ US Embassy ona arĩa me gũkũ no mauge nĩ tũkoretwo tũkĩbuatĩrĩra mũno indo iria ciumĩte na kũu. Na nyambe njeherie ũndũ andũ meciragia atĩ tũrarutĩra wĩra mabũrũri ma na kũu nja. Kenya nĩ ĩkoragwo signatory ya mawatho marĩa marahusiana na maũndũ ma intellectual property thĩinĩ wa thĩ. Na nĩkĩo Anti-Counterfeit Authority ĩkoragwo ĩkĩrũmbũyania na indo ciothe iria ithondekeirwo gũkũ, iria ithondekeirwo Amerika, ithondekeirwo kũndũ kũngĩ, no nginya tũgakorwo tũkĩhusiana nacio as long as nĩ irarehwo thĩinĩ wa bũrũri witũ kana nĩ irahĩtũkĩrio thĩinĩ wa bũrũri witũ, tondũ na kũhĩtũkĩria onaho watho no ũgirĩtie. Ngĩcoka hau ha ripoti ĩyo na mĩtambo ĩyo wagweta, nĩ tũkoretwo tũkĩrutithania wĩra nginya na ciũngano cia nanja international iria ikoretwo cikĩrũmbũiya thĩ yothe. Ta rĩu gũkũ thĩinĩ wa Kenya nĩ gũkĩrĩ na honge cia borithi tofauti tũkarutithania wĩra nao. Twathiĩ maũndũ ma regional kwĩna arĩa tũrutithanagia wĩra nao, na Kenya nĩ ikoragwo part of in the region tũmĩtaga ARIPO, niwe rũgamĩrĩire maũndũ ma intellectual property thĩinĩ wa Africa. Tũgacoka tũma hau na ndũgatarĩciria rĩu tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ intellectual property nĩ atĩa tũrauga? Tũkĩaria ũhoro wa intellectual property
turauga uhoro wa haria ndimwirire uhoro wa maritwa niyo brand name taru twi guku huthire ritwa rianyu ni intellectual property koragwo ya mundu koguo nikio ndira avoid kugweta maritwa no njitikiria huthire ritwa rianyu twi umuthi twi Kameme TV rucio ngikaigwa kwina Kameme TV ingi iraheanira uhoro kuria tuge kundu ta Murang'ari na ti yanyu ri hau githe ndahuthira ritwa rianyu no mugikamenya hihi ri agakorwo ni amuthukiirie ritwa riu turari uhoro wa maritwa macio na nimo twitaga na githungu brand name nimo twitaga na githungu ungirora Kameme TV ri ina karuri kangi mukoragwo mwikirite hau karuri keho ati ona ingikona na ndirona Kameme ni ndamenya ni inyui twi hamwe riu nacio indo iria irendio thoko-ini ri ni ikoragwo noguo karuri kau getagwo trademark riu hindi iria mundu ngioka oya karuri kau akahuthira arenda gukahuthira nigetha uria wakona ni ndakona ndi warigia ri ngeciria ni uhoro wa Kameme TV koguo ngithie kuingira ho ri ndireciria Kameme TV no ni ndahenererio niki ni karuri karia karuri kau niko getagwo trademark ni ngugite uhoro wa mumbire wa kindu ndahuthira cuba kiahuthire gikombe giki ni mukuhete gacai na ndakena gikombe giki kina shape iria kina kio shape iyo ri no ikorwo irahuthirwo ni kambuni fulani peke yake na no ikorwo kambuni iyo ni yugite gutikage mundu ungi ukuhuthira mumbire ucio ni witu riu hindi ria mundu ngioka athondeka gikombe oro ta kiu ri na ona agite ritwa ringi no mumbire ucio ni wa kambuni fulani nieka indo cia Google niyo intellectual property riu kwina intellectual property mithemba mingi kwina icio ndeta maruri kwina icio cia maritwa kwina icio cia design citagwo industrial design ni nyingi icio cia guthondeka ndawa citagwo iria ihuthikaga muno ni patenting koguo ni indo mithemba ni different types cia intellectual property koguo hindi yo twarari uhoro wa maundu ma intellectual property icio nicio ndo iria turaririria thank you tugiuka mwiroreri mwananchi wa kawaida indo iria tuhuthira twiciragia muno uhoro wacio nicio cia maritwa niyo brand name maruri nicio trademarks na kindu ta miumbire yo icio industrial designs icio nicio muno tukoragwo tukiciria uhoro wacio no na ici ingi ikirio ku riu hindi ria ndirari uhoro wa thiini wa Africa kwireweretwo aripori Kenya twi part of it hindi ria turari uhoro wa the yothe kwina mawatho maria mahuthikaga nyuma haria ha gukorwo ni turaraniria na mabururi maria mangi na nima ni turaraniria ndi gukoragwo na gikundi kiria gitagwo Interpol ni makoragwo na section ire ndiraga na maundu ma indo cia Google riu hindi ria maheo information nao ni megutuhe twi guku magatwira gwi kindu kina kireciririo gitire kirahurwo muhuri wa ati kweli kindu kiu ni kia Google matangiko mahurithitie kuria magatwira kindu giki gioka nyitai ni kia Google no maita maingi ni kwirwo gwi kindu kina kireciririo gia kinya rorai riu haria niho ngwaragia uhoro wa hwaki ni kia kinya twarora no nuona ni turi na maundu macio thiini wa mitambo yo rauga ni turaraniria no hakirio handu haria turagio maita maingi niki ingirora nigetha ringi ni ndahura mbica ngamenya kana kwina iriretwo QR code kana maundu ta macio kana anti counterfeit mark ucio ni undu turathio na mbere thirikari ria yari ho kabere ni matwirite nyitanai mutuhe maki imwe na undu ucio ndukinyanirite koguo no undu hihi turagithi na mbere na gwika atia na kuona uria tungihota gukinyaniria no haha gukorwo ni turahuthira mitambo ni tuhuthiraga reke tucoke hario report ingene no riu yakiumanite na ruhonge ruru rwa ACA ya mwaka wa 2024 yaragiririo horo wigie mutaratara uria wa indo cia kuhuthika na gwatuika atiriri thiini wa mutaratara wa uria indo ringi ciukaga cingirite thoko indo cia Google cigoka cingirite thiini wa thoko ri ni gukoragwo na andu aria mahuthikaga ringi endia
rĩngĩ andũ arĩa magĩtagwo wholesalers, ona rĩngĩ nduka ici nene rĩngĩ cigĩtagwo cia supermarkets. Kaũndũ kau ũguo kaingĩrĩte nginya ha thĩinĩ wa mũtaratara ta ũcio ũguo, na kana hihi mũhotete kũhĩtana nako nginya atĩa? Kenya njuge hau woria haingĩrĩte nginya harĩ niĩ nawe tũrĩ arĩa metagwo consumers na mwĩroreri, na ona ũngĩkorwo wĩ wa biacara ũrĩ o consumer wa kĩndũ fulani, tondũ nĩ ũrakinya ũkahũthĩra kĩndũ kĩu. Tuge nĩ kĩndũ ta mbere-inĩ tũkwarĩtie ũhoro wa maguta ma kũrĩa ma kwĩhaka, nĩ ũnyuire gacai, nĩ ũhũthĩrire macani, nĩ ũhũthĩrire kahũa, nĩ ũhũthĩrire ka perfume. Indo icio ciothe rĩ, iria irarehwo thoko-inĩ rĩ, andũ arĩa me biacara-inĩ nĩ marehaga kũringana na nĩkĩ kĩrendekana. Twĩ hamwe? Nĩkĩ kĩrendekana? Na o ũthuthuria ũcio nĩ wonanĩtie atĩ andũ arĩa maragũra indo, andũ makinyĩte o 50% ya arĩa ma-interviewirwo magũraga makĩmenyaga kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩa Google. No nĩ tondũ nĩ arenda ka perfume karĩa kaumaga 10,000 rĩ, onake nĩ arenda gũkahũthĩra. Na nĩma gũtikĩrĩ mũndũ ũtekwenda gwĩka atĩa, ũtangĩenda gũkorwo nĩ arakinya hau, nĩ aranunga wega, na nĩ araũrio ũhũthĩraga kĩ akauga kitu fulani, no nĩ aramenya nĩ kĩa Google. Koguo ũthuthuria ũcio nĩ wonanirie atĩ andũ arĩa magũraga, wa mbere nĩ andũ athomu, nĩ andũ maramenya ndĩragũra na ndĩragũra ngĩmenyaga nĩ kĩa Google. Ndĩrenda thimũ fulani, no tondũ ndingĩmĩ afford nĩ ya 100 rĩ, reke ĩno ĩrendio 20 rĩ, niĩ nĩ ngũmĩgũra. No ĩhana ĩrĩa. Koguo nyitĩte thimũ ũguo rĩ, ũrĩa ũranyona nĩ arona ndĩna thimũ njega, no ndaramenya nĩ ya Google, no niĩ nĩ njũĩ. Ndauga ũguo nĩkĩ? Tondũ indo iria irarehwo thoko-inĩ nĩ ithuĩ tũraciĩtia. O ũrĩa tũrathiĩ na mbere na gũthuthuria na kũnyita indo icio rĩ, as long as mũgũri nĩ aragũra, there is a market. Koguo ũgakora indo nĩ ciumire rĩu kũrĩa tene ciakoragwo ũraciona street-inĩ, nĩgetha mũndũ athi kũnyitwo akora na ihenya. No rĩu nĩ ũracikora nginya supermarket-inĩ, nĩ ũracikora nginya nduka-inĩ iria ũreciria atĩ nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩendia kĩ? Indo cikinyanĩrĩte, indo itarĩ cia Google. Na cirakorwo kuo nĩkĩ? Tondũ mũgũri nĩ aracienda, tondũ mũgũri nĩ aretĩkĩra kũgũra. Na nĩ wona 50% mauga maragũra makĩmenyaga. Koguo haro ĩno ya kũhũrana na indo cia Google ĩkaritaritũha, tondũ we tũrageria kũgitĩra rĩ, nĩwe ũraciĩtia. We ũracoka ũka-affectwo, ũgoka kũnegena kana ũgoka kuga ndĩragũrire thimũ ĩhana ũna, nĩ ĩrahiũhaga, ĩracoka ĩra-burst. No ndũnatwĩra hĩndĩ ĩyo ya burst atĩ wagũrire ũgĩkaga atĩa? Ũkĩmenyaga. No rĩu ga-survey gaka twekire rĩ, gũtirĩ mũndũ ũkauga nĩ ng'ania wanjĩrire. Koguo nĩkĩo maretĩkĩra kuga nĩ ngũraga ngĩmenyaga, tondũ nĩ aramenya gũtirĩ handũ rĩtwa rĩake rĩkaumĩra. Koguo ũguo wanjũria nĩ mĩbango ĩrĩkũ tũrekĩrĩra. Ũndũ ũmwe nĩ kwaria na consumers, mũhũthĩri wa indo ici. Na njuge watho witũ kĩambĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa wathondekirwo 2008 mwaka wa 2008, ndwarĩtie ũhoro wa consumer. No hĩndĩ ĩrĩa ũhoro wa consumer protection waambĩrĩire mũno na gũkĩgĩa na watho wa consumer protection, ona watho witũ nĩ wacenjirie. Tũgĩkĩra provision ya atĩ onawe wĩ consumer no ũke na complain, no ũke Anti-Counterfeit Authority, uge kĩndũ gĩkĩ rĩ, ndagũrĩte hana na nĩ ndĩrona ti kĩrĩa ndeciragia. Rĩu watho nĩ ũtwĩtĩkĩrĩtie tũkoya complaint ĩyo tũka-investigate. No mbere ĩyo tũtingĩa-investigate-ire, no nginya tũngĩambire gwĩta mwene ũrĩa ũthondekete, mwene kĩganda. No rĩu nĩ ũndũ wa watho ũcio wongereirwo, rĩu ona consumer ũngiuma na njĩra kana ũtũhũrĩre thimũ ũtwĩre nĩ tũreciria nduka fulani nĩ ĩrendia ndawa ya magego ĩtarĩ njega, nĩ ĩrendia ndawa ya magego ĩroneka yandĩkĩtwo marĩtwa marĩa tũĩ, no wahũthĩra ũkaigua nĩ ĩmbĩrĩire kanua mũno, mũhũyũ ũingĩhire ona no ĩgũite, tondũ kwĩna indo ta icio. Kana ndawa ĩyo ya magego wahũthĩra rĩ, ũraigua tarĩ ngamu. Hĩndĩ ĩrĩa watwĩra nĩ tũgũthuthuria, na ndũgecirie atĩ tondũ
uragurite nduka nene ati no gikorwo tikia Google ona nduka nene thikũ ici nĩ marendia na kũrĩ o kũringana na meciria makwa hihi marakorwo ndona nduka thikũ ici nĩ marathondeka indo ciao koguo no makorwo rĩngĩ onao no marahuciana na ũguo koguo ũthuthuria ũcio ũrekirwo rĩu hĩndĩ ĩyo wa mwaka wa 2024 nĩ ũratũhingũrĩra ũthuthuria ũngĩ makĩria ũrĩa rĩu twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha indo ici ciũke nginya nduka ici nene rĩ irauma kũ koguo rĩu ũcio nĩ ũthuthuria tũgwĩka atĩa tũkũhota kũrũmĩrĩra kumania na ũguo ũcio ũratuonirie no nyende gũtĩtĩrithĩria mwĩroreri atĩ rekei tũtige gwĩtĩkĩra kuongerera indo iria tũrareherwo iratũthũkĩria maica tondũ ithuĩ tũgũcoka tumie hau thutha-inĩ. Ndĩrenda tũthiĩ ũguo tũtirihĩte na njĩra nguhĩ hena rũgano ndĩrathomaga rwandĩkĩtwo nĩ munene waku actually kana ndĩmwĩte munene wa rũhonge rũrũ etagwo Robi Mbogua na nĩ araragia maũndũ maingĩ no ũmwe wamo na nĩguo ngwenda tũhinge naguo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa maũndũ maya maumĩte rĩu ũndũ-inĩ ũronekana tuge magoka rĩngĩ mĩtambo-inĩ ũhoro wa counterfeit ũkaingĩra digital kaũndũ kau na njĩra nguhĩ rĩngĩ mũrang'ethanĩra nako atĩa? Kaũndũ kau nĩ ũndũ tũrekĩrire thĩinĩ wa strategic plan ĩrĩa twĩnayo na mũno nĩ tũrenda kũrora nĩ gadgets irĩkũ tũngĩhũthĩra nĩgetha tũkahota wa mbere kũhũthĩra kuona indo iria iraka thĩinĩ wa mĩtambo na mũno makĩria tũgacoka tũkona hena ũbatari wa andũ arĩa twĩnao mongererwo maariba ĩrĩa twĩtaga capacity building nĩgetha o ũguo indo irathiĩ ciongererekete thĩinĩ wa mĩtambo rĩ onao magakorwo mena ũhoti wa kũhota gũciona hĩndĩ ĩrĩa iratembea thĩinĩ wa mĩtambo ta rĩu kwĩ mabũrũri mangĩ wonaga thĩinĩ wa mĩtambo rĩ arĩa mareka investigations mĩtambo-inĩ rĩ no mahote kũingĩra in different sites na rĩngĩ ona kũhota kũmĩhinga cioneka nĩcio iratũma indo cia Google ikorwo ikĩendio mũno thĩinĩ wa digital magakorwo mena ũhoti wa kũhinga nĩgetha indo ici igatiga gũkorwo nĩ irakinyĩra ũrĩa mũhũthĩri wa mũico ndauga mabũrũri mangĩ tũtirĩ tũrakinya hau Kenya koguo macio nĩ maũndũ marĩa mamwe ngugĩte hau kabere atĩ watho witũ ũngĩongererwo hinya nĩgetha tũhote kũhũrana mũno makĩria na indo ici ciroka thĩinĩ wa mĩtambo koguo ũcio nĩ ũndũ ũmwe hihi ingiuga need immediate attention ya gũkorwo tũkĩhotithio na kuongererwo ũhoti wa gũkorwo tũkĩdeal nacio na mũno makĩria nĩ harĩ na ũhoro wa mũhũthĩri amenye nĩ ara misuse mwendia amenye anyitwo tondũ kũrĩ makoragwo matoĩ kũrĩ makoragwo genuinely arendia indo icio na ndoĩ nĩ cia Google koguo tũkauga onawe ũkĩingĩrĩra biacara rĩ tamenya ũraruta indo icio kũ rora watho ũyũ witũ nĩgetha na ũke nĩ tũgũgũthomithia nĩgetha ũkĩoya indo iria ũgũkorwo ũkĩendia rĩ ũkamenya ndũkae kũhũthĩrwo nĩ ũrĩa mũthondeki wa indo cia Google kuma na kũrĩa ũkorwo ũrendia indo iria ciagĩrĩire koguo nĩ tũrĩ na mĩbango ya kuongerera njĩra cia gũkinyĩra andũ cia kũmathomithia na reke njuge nĩ tũrĩ na curriculum tũrathondekire ĩrĩa ĩngĩhota gũtũma mũndũ akĩingĩrĩra biacara rĩ ũngĩenda gũka tũgũthomithie intensively tũtigũkwĩra ũthome mwaka mũgima kana mweri mũgima no kiumia kĩmwe ti kĩnene thikũ ici 5 no igũteithie kuokoa maũndũ maingĩ mũno koguo nĩ tũrĩ na training programs na no tũrathiĩ na mbere na iria twĩtaga sensitizations tũgaikara tũkĩaranagĩria nginya na andũ a biacara. Thengiũ mũno nĩ njũĩ nĩ ũhoro tũtangĩrĩkia ũmũthĩ rĩngĩ wĩna tũmaũndũ tũingĩ tũgũgĩthiĩ ũguo na no tũrĩkĩgĩa na kanya kangĩ mũthenya wa rũciũ hihi kwĩna igongona? Mũthenya wa rũciũ kwĩna igongona nĩ public holiday no tũraugire tũthiĩ na mbere na igongona rĩu nĩ tũgakorwo harĩa Radisson Blue na reke njuge twĩna mũgeni ũgakorwo agĩtũhe ĩrĩa twĩtaga guest speaker
niwe tagwo Darren Tang. Alright. Niwe urugamirire kiungano kia World Intellectual Property Organization thiini wa thi. Ti mahinda maingi tukorwo tugicererwo ni mundu ta ucio. Na koguo ni tugakorwo kuria kuma thaa 2:30 na njuge ni turi na ageni angi turoga ni ageni a bata. Twina ciana citu igakorwo igiuka aria mahotire guthondeka nyimbo kana poems cia kwaria uhoro wa counterfeit mwaka-ini wa 2024. Thank you muno. Karibuni mwiroreri. Nĩ ngatho muno na nĩ njũĩ nĩ tũgakorwo na ihinda ona ithuĩ rĩa gũka gwĩkinyia nĩguo tũkĩhote kũmemerekia ũhoro ũcio. Na nĩ tũkuga nĩ ngatho muno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra ona kuoya kanya gaka na kwaranĩria hamwe na ithuĩ na mwĩroreri wa Kameme TV nĩguo akorwo akĩgĩa na ũtaũku wa maũndũ. Tuma na mũndũ ũgwĩtwo Agnes wa Rigia nĩwe ũgũtũheaga ũtaũku wĩgiĩ maũndũ ma indo cia Google. Na ihinda rĩu tuma nake nĩrĩo rĩatũkinyithiria mũthia wa tabarĩra ya Arahũka rĩkĩratha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na tũkiuge nĩ ngatho mũno mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ kuma rĩrĩa ciĩhandire thinacara nginyagia rĩu twatiriha tabarĩra ĩno. Ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno citũmĩtwo nĩ Akenya ciĩgiĩ maũndũ matiganĩte kuma ũteti ũrĩa tuma naguo gũka nginyagia ndereti ĩno, na nĩ tũciamũkĩrĩte na tũkauga nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, ngũkwendithĩria mũthenya ũihũirwo nĩ thayũ, Ngai wa muoyo akũrathime na agũtheremerie maũndũ maku mothe. Tũcemanie hĩndĩ ĩngĩ, Ngai atũhe kanya.